wetagwo Alfred who also passed on because of cancer, na ndomereri ya macakaya kwi our friends acio matigirwo ni baba wao tondu murimu nducaguraga wingiraga na ugakua. The other issue twinayo weka statistic niki kiratuma anake anini riu hau ngwariria atumia ndigwa atumia ndigwa maratigwo mari anini niki anake aitu manyuaga njohi mithemba yothe makinyete handu nginya kunyuaga maguta ma ndege gutiri kindu mataranyua maranyua nginya jet fuel koguo ugakora still uhoro uyu ni urongerereka na nikio njiraga andu matiga politicize. Everything is not supposed to be politicized. Tu oyo ndu wothe ukautua politics. Na ngikorwo no uthikiririe nginya hindi ria Anne Mathua uyu wa Nakada ni augaga wega muno akauga njohi ni murimu na murimu ngia guthondekwo ni atia wikaga ni kunina ninaga mundu. So it is very important also to menye statistics cia widowhood in Mount Kenya region irongerereka ni undu wa issue ya njohi tondu murimu sometimes ndungihota kugitira, but it is important also tucenjie miturire itu na tugerie gucokerera oko nginya ni mirire tukageria gucokera mirire ria twetaga healthy eating. Undu ucio ungi andu itu ni twatwikire greedy, twagire tamaa muno ati mundu tondu muru wa nyina ni akua na ni arona mutumia na ciana ciake nio megutigwo me rightful inheritors ni murenda kumatunya indo icio na njira huthu ya gutunya nai ni ku make sure he mundu wakua. Koguo gakora riri angikorwo brother yaku ni arugama na mutumia ucio wa ndigwa ucio urugama nake akamba agetherwo kirei akamba ageka atia akeherio. Angikorwo ni father in law urugamaga na mutumia wa muriu wakora nake nginya families ni irathie to an extent nginya cia gwethera aciari kirei nginya niguo tu andu matuike inheritors. Koguo kwi maundu ngurani urona maingirite na muno giciko giki gitu andu aya maragia ruthiomi ruru turaria ugakora twina maundu tureka matakoragwo ho tene na nimo maracangira maundu ta maya kuongerereka. Maundu mano nyende tumahutie umwe kwa umwe niguo tumenye to what extent maingirite thiini wa gicigo giki kia Mount Kenya na ni njui ni ukugwetete about 9% ya andu ya population ya Mount Kenya ni andu aria me widows kana widowers. That's combined. So nayo ni population inene muno. So in terms of uhoro wigie unyui wa njohi no ko ringi ni mwikite mathabu mukamenya kana mugeka research mukamenya gicigo kia Mount Kenya andu aria makuite ni uhoro wa njohi arume kwa muhiano ni ithabu riri magatiga atumia aya na tutukani oro hau uguo no horo wigie uhuthiri wa dawa cia kulevya. Tutire na exact statistic but tujitarite na gikundi gitagwo Collaborative Center for Gender and Democracy na UNFPA ni turajia gu collect data iyo including other disaggregated data turenda gukorwo twinayo. Koguo gwiciria maybe in the next few months ngicoka haha nigukorwo ngikwira haria tukinyitio uhoro ucio but still kindu kiria gitumite tumenye ni tondu ni tukoragwo na form andu mayuragia. Koguo warora form iyo ni attachagwo death certificate, you able to tell the cause of death na still atumia aya ni meyumagiria makaria kana athuri makaria. Uguo niguo tuthiete na mbere na kumenya. Na Friday no irahitukire ria turari na gukorwa ni uraiguaga andu makiuga ni muthuri wakwa akuire ni njohi, muthuri wakwa akuire ni dawa etheshaga. Koguo ni urakora andu ni mareyumiria. Koguo tukiandika report ni tukoragwo tu able gu pick maundu macio na uri ngikwira ni ati kuria tupikite report nyingi in order Murang'a nikuo kwambiriirie na njohi na that is njohi na dawa cia kulevya na riu unfortunately ni kwa nyumite ni kwa gwitu na ni uhoro wa kiha muno ikarumirirwo ni Kiambu then ikarumirirwo ni Kirinyaga tugathii tuthiete uguo nginya Tharaka Nithi niyo ya mwisho hare county ru cia Mount Kenya county cia Mount Kenya theri. So Murang'a ni ngwira andu aitu matige kulead na maundu maria moru na mundu wothe wi Mount Kenya. Of course ndauga Murang'a toni kuo muci ni horo unjikagira kieha wathi ugakora Murang'a ni ratuika mentioned here, Murang'a ni ratuika mentioned haria na ndirauga ku mention county ingi kana ona ku mention ona kono Homa Bay. They are Kenyans
twagirwo kunina uhoro ucio tareke turani atiriri nationally ri county cia Mount Kenya cirokira ha tondu ni gutwikaga gicigo kia Mount Kenya ndiu kana ni ithabu ritari ria heano kana ete guthiaga ni kihuthiraga njohi na njira nene but Widowhood nationally no ithuĩ tũtongoretie Mount Kenya. Ũngĩrora data ya KNBS ya 2019 Kiambu County nĩyo ĩtongoretie rũmĩrĩirwo nĩ Homa Bay. Koguo Mount Kenya we are still leading. Murang'a County twĩ namba 4 nationally. Koguo wathiĩ ũrorete hatirĩ handũ tũraga kũhutia. Of course tũrĩ aingĩ but ona tũrĩ aingĩ ta andũ a Mount Kenya tutiagirwo gukorwo ati maundu makigwetwo maria moru no ithuĩ tũratongoria but nationally Kiambu County nĩyo ĩtongoretie na atumia ndigwa 54 na magana maigana na athuri arĩa matigĩtwo nĩ atumia ao matikinyĩte 10,000 gũkũ thĩinĩ wa county ya Kiambu. Thĩinĩ wa county ya Kiambu. Kiambu ĩ igũrũ nginya wa Nairobi. Is it that ni statistics cia arume citoyagwo kana ni in real sense atumia matakuaga regularly? Factors iria cininaga arume nĩ nyingĩ mũno. Mũndũrũme ndoĩ gũikara eika and it is biblical. Mũndũrũme ndoĩ gũikara eika tondu na kiugo kĩa Ngai kiugĩte nĩ mũtumia ũgatiga aciari ake ajoinwo and na mũthuri nĩ agatiga but in real sense nĩ hinya mũno mũndũrũme aikare eika. Koguo athuri makwĩrwo aingĩ mũno nĩ mahiũhaga kũhikania but of course the trend is changing right now. Athuri arĩa maratigwo thikũ ici na twana tũnini nĩ maratua matua ma kwĩikaria na kũrera twana twao nginya tũkinye handũ ciana cingĩhota kũmenya ona mwana angĩkwo ũru no ahote kwĩra baba wao. So aingĩ nĩ maratuĩka patient but ukirora na hau thutha rĩrĩa KNBS yoire statistic in 2019 hĩndĩ ĩyo nĩ gũkora tondu yoyagwo statistics ya 2019 gucoka na thutha nĩ ũrakora athuri nĩ mahikanagia narua mũno. Then athuri still tondu woguo matoĩ gũikara meika mental health yao nĩ tuĩkaga very affected. Mũndũrũme ona na depression ndangĩhota gũthi kwaria na mũndũ narua mũno ta ũrĩa mũtumia ahotaga. Ta rĩu niĩ ingĩkorwo he kaũndũ ndekwo ngũteng'era mũno na njĩre mũtumia ũcio ũngĩ ndĩhokete but mũndũrũme ambaga gwĩka ithabu rĩa nĩ ngũthiĩ kwĩra Kĩmani mathabu maingĩ mũno mũtwe. Mũthuri ambagĩrĩra na mathabu nake mũtumia mathabu mokaga thutha-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa thire na ndatuhoka na kũu nĩguo njugaga nyina wa ng'ania ngĩthi kũnjambia itũra but in real sense kaba ndirage na kũcambio itũra kĩrĩa gĩkũndĩaga nĩ nyambire gwĩka atĩa but arũme nĩ the opposite. To manjagia na hau ingĩthiĩ gũcambio itũra ngwĩrwo atĩa na ndũrĩ nginya ũrera mũndũ. Na nĩkĩo rĩrĩa twaragia ũhoro wa GBV haha nĩ twaugire atĩrĩrĩ mũndũrũme ona ũru kĩhiko-inĩ akinya harĩa borithi tondu society nĩ anomalizirwo mũndũrũme ndangĩhũrwo mũndũrũme mwanaume mzima unachapwa. Mũndũrũme rĩu kuma hau akanjia kwĩhingira but arũme challenge ciao nĩ nyingĩ mũno na ũndũ ũrĩa lanĩte rĩrĩa maranjirie kwĩyumĩria na tukanjia kwaranĩria challenge ciao waga kũmathikĩrĩria. No rĩu kũmathikĩrĩria atĩa ko matiraria he ũrĩa rĩu mwanjagia kwaria nona ũndũ ũmwe ndĩkĩtie kũlana na arũme if mũndũrũme get a safe space ya kwĩitũrũra na a trust mũndũrũme ũcio gũtirĩ ũndũ atangiuga. No na nĩkĩo wonaga rĩrĩ arĩa matoĩ kwĩyaria mathiaga magakunda kĩndũ nĩguo mũndũ ahote gwĩka atĩa kwaria. So meaning mũndũ ũcio akoragwo agĩetha handũ angĩhota kwĩitũrũrĩra. So one thing twĩkĩte ta come together is to create a safe space. Atĩ angĩkorwo ndũrenda gũka kwaranĩria na wakiri witũ ũyũ mũtumia kwĩna wakiri mũndũrũme tũngĩkũriba mũikare thĩ mwarie ta arũme. Na no menya rĩmwe nĩ ũkoraga opposite sex attract. Nĩ ũgũkora mũndũrũme akwĩrwo wamũtũma kwĩ wakiri ũcio akũria nĩ kũrĩ wakiri ũngĩ ũgakora nĩ athi nĩ maria na ũcio mũtumia na nginya nĩ ahingũka. But also the safe space nyonete arũme marakora nĩ atumia athuri aya ndigwa manjia ikundi ciao kana ũgakora nginya he amwe marenda kũingĩra ikundi ici cia widows. Rĩu ũgakora nĩ manjia kwaria makaria maũndũ mao. Kũrĩa Nyeri twĩ gĩkundi gĩtongoragio nĩ mũtumia wĩtagwo Sera na gĩkundi kĩu nĩ kĩrĩ widowers
na widowers acio maragia kwiaria na ni mari within that group riu ni meyoete magaform riu gakundi kao mambiriirie me thiini wa atumia aya but riu ni mahotete kwiruta magaform gakundi kao mundurume angiheo safe space ni ahotaga kwiiturura mutumia naturally ombetwo guo gwi create a safe space mutumia ona no oke haha na tutioine anjie kuhe ndeto ciake na muthuri wake na gutire kundu kumutwara tondu tumbetwo guo yeah we are wired differently heka undu wa gwetana ni ngwendaga hihi ututeithie kugia na utauku wagweta atiriri part of the reason no kone nda kunyita wega for example in Kiambu okay kana reke tuge generally arume matari aingi is because mundurume ndombetwo guikare wika koguo ringi no akwirwo acoke ahikanie so does it mean na ingĩkorwo nĩ ngũkĩũria kĩũria gĩtarĩ na kĩrĩa mũno does it mean that mũndũ ahikania rĩu widowhood nĩ ehera widowhood whatever nĩ widowhood in general nĩ widowhood andũ nĩo makuaga maũndũ differently gwĩciria next time tũgoka haha nĩ tũgabundithania mĩthemba ya atumia na athuri a ndigwa remarried widow or widower nĩ mũthemba ũmwe wa mutumia wa ndigwa kana muthuri wa ndigwa koguo no a choose ku remain gikundi-inĩ tondu mundu ucio akoragwo na experience maita maigana meri na akaingira ya gatatu ena experience ya kihiko kia mbere ena experience ya gukwirwo ni muthuri kana mutumia na ena experience ya gukorwo ingirite kihiko-inĩ kingi so mundu uyu akoragwo a wealth of wisdom angirehe gikundi-inĩ tondu ni akuhota gutara atumia aya na athuri akwa mena ciana ciao hiko-inĩ no ahote gutara mundu wa kwirirwo na no ahote guguteithia process-inĩ ya acceptance to a process where uku make decision kana ni urenda gucoka kihiko-inĩ kana ndukwenda gucoka kihiko-inĩ tutimaikagia na nja turekaga rituike itua ria ngoro ya mundu alright koguo riu ithabu riu ritiratuika affected ati ni undu mundu ni tukoragwo muno na ithabu riria riothe turoya ni turekire a very small census county-inĩ ya Kwale na turanjagiriria na Kwale tondu ni turenda gwika tucietaga far front counties ni turekire research kou August last year ona twetereire maumirira ma research iyo na tugithondeka template iyo ya kuoya data ni twekirite handu hari married widower a divorced widow or widower tondu no akorwo remarried na ni a divorcire na akauga kwenda gucoka society-inĩ uguo arenda guikara haha to he ringi widows kana widowers aria mana divorce then ni turekirite uhoro wa widowed young tugekira by age 35 and below tumenye ni widows na widowers aigana matakinyite kiria threshold ya gutuika youths na tukarora aya angi akuru so ni template iyo rari very elaborate ati mugithii kuoya mundu akwira kaundu gake ni turatrainite andu aria maratuagira data iyo koguo ni urahotaga kuiyuria narua muno ukamenya mundu uyu ni wa category iriku so categories ni nyingi muno twi mundu nginya widowed twice ugakora yes taru ucio atuika remarried muthuri ucio kana mutumia ucio angikua na ni arakuithetie ria mbere gutuika ke no widow but twice kana widower but twice njiraga andu atiriri ithuothe we are potential candidates of widowhood na mundu wothe wike hiko-inĩ tha ici uroraga mutumia wa ndigwa ukaga muthuri wa ndigwa akamwita muici wa muthuri ka muici wa atumia ni kara kamwe kwa muorotete nako na ndukoragwo na assurance ya life he mundu umire kiroko kio muthi gwake na ndegucoka mutumia ni ekumwetha na amwetha amwaga biũ ekwirwo ni thigari athie ku mochari he mundu mutumia wake umire umuthi na age gucoka tondu uguo niguo muturire uhana death is inevitable na ni njiraga andu atiriri ungikona no urume mundu no ndungi wothe ndukana rume mundu na gikuo ndukana group mundu na gikuo tondu ithuothe tumaga assurance ya life ikoragwo guoko-inĩ kwa Ngai ni Ngai utuheaga mihumu kiroko tukira utuko wako mothiaga ku tondu kwa ukiigua mundu akwa athiete ku no Ngai ni aturingaringaga ti alamu yukageria mundu njigua andu mauga atiriri alamu yakwa ndina njukirio muthi
ti alarm yukagiria mundu ni Ngai uturingaringaga akwira ukira ni gukeire koguo he undu ndirikanagia andu ati gutire mundu wi kihiko-ini kana wendaga gukanangira kihiko-ini utari widowhood. The moment waingira kihiko-ini no anjiriria karugendo gaku ka muthenya umwe ni ugatuika widow kana widowa. Koguo na ni njeraga andu uguo ni kumaririkania tuikaranie na atumia ndigwa na athuri a ndigwa wega in the society. Tariu ingikuria kwanyu mucii wanyu ni kuri mutumia wa ndigwa kana muthuri utigitwo? Gwitwo ni kuri ona ndoneciria maita meri. Gutiri mucii muhuro wa riua in the whole world. The ngima ina atumia a ndigwa makiria ma milioni 300. That is the UN statistic ya the whole world. Koguo gutire, if it's 300 million plus atumia a ndigwa, urenda kuga kwi mucii ona umwe no nginya possibility iguru micii hakuhi yothe ni mihutie? Gutire mucii. Actually gutire mucii gutari gwakwa mundu. Urenda kuga kuma theno yo mbirwo kwi mucii gutari gwakwa mundu. Koguo gutire mucii gutari widow kana widow. My grandmother is still alive. Mamu wao uria ciarite mamitu ni mukuru muno. Atigirwo mutumia wa ndigwa 1982. Na mari atumia 5 gukari na atumia 5 atigire atumia igana widow satano. Na yo ni ucio ni undu ngi gatukariria next time twaingira na guku miena ya Kajiado tucoke North Eastern. The crisis of polygamy widowhood. Yeah. All right. Tareke twambe tucoke ha hari itumiria ciratuma gukona na atumia ndigwa guku thiini wa kirima na athuri ndigwa of course. No wagweta uhoro wigie njohi, wagweta uhoro wigie ndawa cia kulevya, no wagweta uhoro wigie andu kuragana ni undu wa indo muno muno. Na ni ukugwetete uhoro wigie mental health na gutuika ndunatariria muno. Wacoka ni gwendete kuria uhoro wigie maundu ma mirimu tondu ringi ni ugukora oko ni kuria kwina uhoro wigie njohi na ndawa cia kulevya maundu ta ma mirimu ya mukingo ringi no maroka hau uguo. In terms of not priorities, in terms of uria maundu moya mokite marumaniriire na uria mara affect society ri ondewe hana ati murimu wa HIV turakora wi iguru muno and still he kahinda Murang'a turatongoretie ndirorete statistics ringi Murang'a no itu ugubatara kaundu ni tugubatara gwika kaundu Murang'a ni turatongoretie turumirirwo ni Kiambu ni ngurora recent statistics uria irauga na ndwari iria ira affect issue ya widowhood muno mwena wa Mount Kenya region ikoretwo thaici ni cancer but kahinda na hau thutha ni kurari HIV but of course HIV ni urakora rates igithie na iguru ni undu wa uhoro wa drug and substance abuse menyure ya njohi gwithesha ndawa cia kulevya to ni urakora imwana he njiriga gicagi kwina function na kiroko gia tene anake ni mareirwo ukoria atiriri ni kurara ka ni kuroka undu ucio ugagwikira kieha muno but wako thuthuria ugakora ona to njohi tu maranyua he kindu gikagirwo na he kindu anga manungagira a certain powder ate manungira mundu ukariyo riu ugatindo kiaria maundu maria mothe gatuhuka uria wothe urenda. So mundu uyu what do you expect? Mundu uyu estate ya vulnerability riria arirwo koguo anything akorana nayo fara for lack of a better term ni ahitukire na kiria akorana nakio fara mutumia nake kuria ringi athire kibarua ni okire mucii oi muthuri no kunyua nyuaga but by the end of the day wakora mathina maria turarira Mount Kenya one uhoro ucio wa riu wa mirimu yo twitaga STDs and ugakora bado kwina thina ungi nginya wa arume kwaga hinya wa kugia ciana tondu nimeanangire kuria njohi-ini. Then in turn what do we end up having? If it is not single mothers, it is widowhood. To mutumia riria muthuri agire ku fulfill mabata make then akona ona I'm better off deika gukira gukorwo ndina muthuri uyu okorwo ti uguo agaikara kihiko-ini kiu gikamuhinyiriria thutha-ini wa uhoro agathika muthuri kana akamenyera ringi ona thibitari kana we anjia kurwara akamenya kumbe ni ndareheirwo
murimu, and vice versa is true. Gutire mundu tangirehe murimu mucii no korwo na mutumia nake okorwo ni wonyuaga muno ringi ni woguthii arehere muthuri murimu. Society ni yacenjirie thikũ ici ti ta tene. Alright, reke njoke he kaundu kangi ukugwetete just in the course of miario iria waririe na da pick and I want to understand uria ringi muteithagia andu ohoro wigie mundu ringi ni akuirwo riu ku remain relevant in the family ya kuria riu ringi arahikite kana kuria arakihikanitie. Tuteithagia mundu kwamba ku understand atiriri mundu uria urakurehete mucii ucio ndari ho, anything can happen, no muhaka wambe understand, but tukiuga anything can happen tutinauga andu maingatane toguo niguo andu maramenyerete. No mundu wothe aririkane ati mundu ena kihoto. Kenya ino twina kihoto, ni muthi ngigwa guthi guikara Garissa ndina kihoto gia guikara Garissa. Koguo mundu angikorwo ona arehetwo kuu ni kihiko ena right ya guikara kuu tondu okire kuu kiwatho tondu ni kuhika ahikire. Na he andu maugaga makauga atiriri mundu ucio ndarahikanitie wega, ndwari uhiki wa kanitha, gutire certificate. Ukarigwo atiriri mundu riria okire ikara kwanyu miaka 20 agite ciana kuu magaka kuu tondu ndekire uhiki wa kanitha ni murenda kumuingata. Ukauga ati mundu ni okite ni aracitie no ndaguraritie. Mwambire kuwa icio cia mbere niki utingia kiugire indo icio cigagiukanira hamwe ciothe nginya cia kuguraria. Kihiko ni gitamburitwo whether ni gia kanitha kana whether ni traditional ni gitamburitwo ni watho. Na mundu no ahikanie na umuthe na rucio ehere. Mutumia ucio ena kihoto gia ku remain mucii ucio nena nginya kihoto gia ku inherit muthuri ucio, and vice versa is true. To ninyona arume nio marahinyiririo muno. Mundurume hindi ria kwirwo ni mutumia ni ugukora riri aingi matithia for succession, ukora indo cia twika automatically ni ciake. No ugakora family ria very vocal ni marenda kuhinyiriria mundurume uyu watigwo, and in most cases ugukora riri marriages iria andu marakoranaga mwethete indo already. He kindu kiria gitagwo he document andu mathia magasainanira kwa wakiri etagwo prenup. Andu aingi mathia moya na mukerana riu no tuikaranie we ciana ciaku ti ngima na ciakwa ni ngima kana tureranirie ciana ici hamwe. Ni important andu mamenye atiriri ni magirirwo gusaini maiguithanirie ati nie ngiuka kihiko-ini giki ni ndokite na kina na kina nawe ni wokite na kina na kina no tha ici turanjia gwetha indo twi hamwe. But in case gutiari undu mwandikanire, it is assumed muingirire kihiko ona mutual agreement na koguo kiria nie ndethete kana kiria we wendete ni giatwikire gitu, not unless we able guthie igoti-ini no defend na wonanie hatiari contribution ya mundu ucio ungi. So it is very important kumenya ati gutire mutumia wagirirwo kuingatwo kundu na gutire mundurume tugire wa mwega uciragwo ta wa muru tondu ukoraga mwana wa kahini arenda kuhinyiririo haha tondu gutwika mundurume ucio agakehikania indo ni cia muiretu witu. Kwagirirwo gukorwo angikorwo ni muiretu urakwiriirwo ni muthuri na ni turaruirira kihoto kia mutumia ucio, o uguo no gutwagirirwo kuruira kihoto kia muthuri uyu ukwirirwo ni mutumia, to gikuo giukaga gigatiga kironda kia ihinda iraihu muno. Ni tutige kuga ati ucio ni aronirwe na muhiki ni aronirwe karata kwothe ona ngioya thimu yakwa arata kwothe ni atumia. Meaning tondu mundu ni akuirwo ndakanonwo arugamite nginya na umuthi ni mundurume wakuirwo ndakonwo arugamite na mutumia, koguo ona oka gwitu wabici na ni arenda kunyona no ndimuheire riri staff ucio ungi mundurume niguo mundurume ucio ndagatwike mistaken, and vice versa is true. Ati ni ndi mutumia ndakwirwo ndoka gwaku wabici ndukanjaririe to we mundurume uhe staff uria wagirirwo gukorwo akinjariria akorwo we mutumia. He maundu ta society gwiciria rimwe twagaga ku think deeply na kurora atiriri twi andu na twiritwo human beings are social beings. Koguo hindi ria wacemania nani na mundurume tiga ku oro riu arakuithirie muthuri kana wacemania na muthuri urakuithirie mutumia, oi
kau kairetu nikona uru gekuragwo uria aroragire ng'ania andu ni social being ni maretwo ma socialize and still mundurume ucio konia kwirwo ena kihoto gia kuhikania ringi na mutumia ucio ena kihoto gia kuhika ringi na hu ni andu matendaga but that is the truth uria kwagirirwo gukorwo gugithie na ni twagirirwo kwanjia ku understand maundu na twitikire ati ni turathi to advancete haria twari 1990 tiho turari ya 2000 tiho turari 2010 na tiho twi thaici yeah. All right, in the scenario ya tariu kwa muhiano muthuri ni akwirwo na ni atigwo na ciana even assume ni twana tunini mutumia nake ni akwirwo na ni atigirwo ciana and again assume ni twana tunini alafu andu aya ringi makinye handu na ni njumwe na ringi some of those scenarios makendana ni marenda kuhikania ciana ici ire utongo uria ringi mangigaya ri ni uria ci uguthondekwo kwambiriria that minute manyitana kana iratathi rire urauga rigusainwo ni rigutake nginya ya kiria ciana ici cikagaya acha iratathi riu ritekaga care of kindu kiria mwethete mutokete hamwe meaning ciana ciakwa cina right ya kugaya kiria baba wao atigire no muthuri uyu nake kiria kana kio ciana ciake cina right ya kumugaya but kiria tugwetha tungikagia mwana haha gatagati-ini mwana ucio akagaya kindu kiu and still tondu ciana ici ni citu no tuiguithanirie ati ciana ici no ciike atia no cigaye kuma miena yeri so but kiria giethetwo before muke muhikanie kiu kiagirirwo gukorwo gigia uria family icio ciahanaga mutana come together but kiria muretha mungikagia mwana ungi kiu ni kianyu and still out of goodwill no mu decide kugaira ciana ici mwagite riu hau ni muramagayania mari othe. All right, issue no ya isolation ya mental health apart from gukorwo ta jiguire ta umeheire uritu na mwena wa rume muno to ringi mundurume ni arakiremwo guikara wika na maundu ta macio guo how does it affect atumia? Atumia ma affectagwo muno ni mental health ugakora depending na the kind of marriage malivete uguo niguo nyonete na atumia muno though or still some of the men mutumia urakwirirwo ni muthuri na aumite kihiko kiari very abusive mutumia ucio ukoraga ringi ni amba kumaka ati mundu uria urahuraga mundu uria urangeraga ngero ngathie kurara mugunda ngathie kurara kwa ndeiba ni hera ukiaria na atumia tacio wiguaga makiuga atiriri ni ndaikarire ta mieri 6 ndeagwo ni mutwe nemetwo ni kwaria itegwitikia mundu ucio ni anjehereire ugakora mundu ucio hariwe gikuo has become a relief na mundu ucio tumwitaga relieved widow ndegwiria twi mithemba ya widows na widowers tumwitaga relieved tondu he mundu ucio gikuo kirokire kiramu relieve mathina maria arakoragwo namo as much as in mundu ucio ni ara grieve dara grieve ta mundu uyu twitaga bereaved widow. The bereaved widow or widower ni uria wikaraga kaburi ni ihinda iraihu tondu akoragwo aremetwo kuma kaburi-ini ni undu wa ringi ugakora no andu makoragwo mendanite muno kihiko-ini mundu ucio umwe wao ehera uyu ungi atigagwo totally bereaved ati nginya kuoya cai aigirwo hau ringi ni muiritu wa wira muiritu ehera athia kauhiuhie microwave-ini ndoi totigwo amenyerete so mundu ucio akoragwo very very bereaved na nikio gukora riri mutumia uyu mental status yake egutwika affected but for a short while na nikio gukora mutumia uyu a pick up society ajagia kuga atia oria na niguo anorire kuma muthuri akua no uria humbaga no uria nginya ni anjirie kwihaka makeup muthuri akua etagerera muthuri akue but honestly society didn't understand no menya atumia ni matumageria maundu maingi society didn't understand maundu maria mutumia ucio akoretwo akiriririe akuite koguo mundu ucio hindi iria kweherwo she will be affected mentally na ni gukora ringi ni aramenyerete mucio ni urwagwo aikaraga oguo nginya muthuri ungiaria na hau jakamba kathituka kona ta muthuri wake ariukire ugakora riri ma affectwo mentally athia kurora kaburi-ini kana kaburi no ikorwo yeherete he mutumia watwira hindi mwetwari field agitwira uria kaburi yanjagia kurikira
athire agiciria nĩ mũndũ ũrutire mũthuri wake. So ũrĩa ekire ethire andũ moke mongerere tĩri na akĩgũra mahũa mangĩ fresh akĩigĩrĩra. So you see it affected her mentally because of kĩhiko ũrĩa kĩahanaga. Koguo nĩ maũndũ marĩa tũthiaga still tũkamateithĩrĩria kũ walk that journey through counselling and still what the issues cia mental health. It is a whole issue domiciled at the Ministry of Health. Koguo gakora wĩra ũyũ tũrarutithania na Jamii Mara Mashinani, koguo thirikari nĩ gũtũhe andũ a gũtũteithia kwarĩria atumia na athuri aya ndigwa issues to do with mental health. Ndĩna maũndũ matatũ tũtigĩtie ndenda ũhutie ũhoro wamo na rĩngĩ no tũrĩkĩgĩa na kanya tondũ ona ihinda ritũ narĩo no rĩgĩthiĩte ũguo rĩkundĩrĩte. Maũndũ nĩ maingĩanga mũno ona ndiramenyaga atĩ gwĩ types of widowhood. Twĩna 20 types of widows and 20 types. Ĩyo nĩ tũrĩũka kwarĩrĩria. Rĩu he kaũndũ ngwendaga na nĩ ngũkũrĩtie korwo no ũtwĩre ũrĩa hihi mũteithagĩrĩria andũ. Mũndũ nĩ akwĩrwo nĩ mũthuri nĩ mũtumia na rĩngĩ nĩ araigua ena wendo ũcio wa gũcoka kĩhiko-inĩ and maybe tarĩu kwa mũhiano case ta ĩyo wa gweta ya rĩngĩ mũtumia nĩ arahũragwo. Rĩu mentally mũndũ ũcio rĩngĩ ena guoya wa arũme no nĩ araigua atĩrĩrĩ no nyende gũcoka oho. So andũ ta acio mateithagio atĩa? Psychosocial support, pile witũ ĩmwe nĩ psychosocial support, nĩ tũmaheaga mataro na mũno ĩkagwo nĩ professional counselors. Koguo mũndũ wothe ũraigua athiĩ karũgendo, entry point itũ ĩkoragwo loss and grief sharing. Mũndũ ũcio akwĩrwo nĩ mũthuri tũkamũhe kana mũtumia tũkamũhe ka opportunity akeitũrũra, tũkauma hau tũgathiĩ legal aid. Koko mũndũ ũcio nĩ arabataraga ũhoro wa kĩwatho, mataro ma kĩwatho, gũteithĩrĩrio maũndũ ma igoti-inĩ. Maũndũ maya mothe magĩthiaga na mbere, kwĩna psychosocial support ĩrathiĩ na mbere. Nĩ ararĩrio nĩ mũtaaramu, mũndũ ũcio nĩwe wĩitũrũraga ngoro yake. Tũtikoragwo na session tũrauga rĩu arĩa othe marenda kũhika ũmũthĩ kana marenda kũhikania rĩngĩ moke, aca. Tondũ the moment wahingũra mũrango ũcio, ũndũ ũyũ wage kuma ngoro-inĩ ya mũndũ, then nĩ ũgũkora kwĩna problem cianjia gũ crop up organization-inĩ. Koguo no mwaka twĩgitĩre na tũgitĩre organization ku avoid ma scandals. No menya mũtũrĩre thikũ ici andũ nĩ mathrivaga na scandal kana ĩgakũnina. So nĩ twa avoidaga few ũrĩa kũngĩ create scandal nĩ ũndũ wa ũndũ fulani wahingũrire mũrango. Koguo psychosocial support nĩ ĩteithagĩrĩria mũndũ ũcio gũtua, na no menya ona Muigai wa Njoroge ndakiugire matua mangĩ mũndũ amatuaga. Koguo matua macio nĩ mũndũ wĩtuagĩra. Alright. So andũ arĩa mũkuruhanĩte nao rĩ, and in the researches that you do, nĩ andũ taigana ũguo rĩngĩ macokaga kũgĩa na ũhũthũ wa gwĩtĩkĩra rĩngĩ gũcoka kĩhiko-inĩ for whatever reason yatũmire mũndũ mwendwa wake akue, whether nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri? Very few, very few. Nĩ tũkũgeria ku analyze tũkena percentage, but nĩ ngũkwĩra nĩ very few. Fear of being widowed again nĩ tũmaga mũndũ age kũingĩra kĩhiko-inĩ rĩngĩ. But one thing that I know that exists na ndũngĩhota gũ control, amwe mawindowĩtwo marĩ airĩtu anini, amwe nĩ anake anini, ndũngĩgiria andũ kũingĩra into relationships. But of course they do it maturely and according to their faith. Tondũ nĩ ũkoraga mũndũ wĩtĩkio wake rĩngĩ nĩguo ũramũgirĩrĩria gwĩka maũndũ mamwe, na tũtingĩraga mũno issues to do with widowhood and relationship. Nĩ tũrĩ topic ĩyo tũtingagĩrĩra mũno. Tũmeraga the pros and cons, the advantages and disadvantages cia maũndũ ta macio, na ũgakora mũndũ nĩwe gwĩtuĩra matua make. He matua ũngĩtuĩra mũndũ makũhaunt for the rest of your life. Yeah. Alright. Ũhoro wĩgiĩ nacio indo iria ciatigwo gũci claim, rĩngĩ nĩ mũndũ nĩ ararengagwo ka pension ũguo, he handũ ararengagwo tũbeca ũguo, mbeca icio gũci claim naguo mũtaratara ũkoragwo hana atĩ na andũ nĩ mamenyaga ũhoro wa ũrĩa megũci claim? Ngũcoka harĩa ngwĩrire tũkĩambĩrĩria, andũ nĩ Ngai na thirikari. Thirikari nĩ ĩrĩ rũhonge rwĩtagwo unclaimed financial assets. Unclaimed financial assets nĩ arata aitũ na nĩ twĩna MOU nao,
nĩ mokaga magatũbundithĩria windows. Tũkĩingĩra macinani ta Jamii Mara, Unclaimed Assets megũka na ithuĩ, tũgaikara thĩ na atumia aya na athuri aya, tũkamera atĩrĩrĩ, mwĩ part ya society itũ. Na mwĩ part ya society itũ tokorwo mũthuri waku kana mũtumia waku nĩ atigĩte mbeca handũ ũtaramenya. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya unclaimed assets, unclaimed financial assets ĩholdĩte makĩria ma birioni 60 citoĩkaine enenea. In terms of assets, financial assets, nĩ kuga nĩ mbeca cia bengi, nĩ kuga kwĩ mbeca cia sacco, loyalty points cia supermarket, akorwo nĩ wa register supermarket. Nginya icio nĩ citaragwo? Yes, tondũ nĩ convertagwo. Kĩndũ gĩothe kĩngĩ convertwo into money. Bonga points ciaku cia Safaricom. So unclaimed financial assets mena makĩria ma billion 60 cia Akenya iria mathiaga mageretie ku reunite na the rightful owners. So in essence urauga atĩrĩrĩ, mũndũ no akuĩrwo na akorwo arĩ na bonga points nyingĩ. Ĩni icio kĩrĩ mbia no ũthiĩ claim. No gũthiĩ claim. Actually me harĩa Westlands Passes House second floor. Ũkũingĩra tu hau na nĩ fomu ũkũheo. Of course nĩ ũkwĩrwo indo iria cirari kwayo, nĩ mekũrequire death certificate okorwo nĩ mũndũ ũkuĩte, na still nĩ ũgũkora unclaimed assets cia andũ me muoyo. Rĩngĩ nĩ watiganire na bengi fulani, mbeca ciaku after I think around 5 years citwaragwo unclaimed assets. Na maya nĩmo maũndũ twĩraga mũingĩ atĩrĩrĩ, umĩrai mũthome. Let's not politicize everything. Rĩrĩa mwatuona tuoka macinani tweherie meciria atĩrĩrĩ atĩ nĩ siasa. Nĩ twĩkĩre meciria atĩ ndĩ mũrĩhi wa igoti wa bũrũri ũyũ na ndĩ wa Ngai na thirikari, koguo no mũhaka thiĩ ngathome. Nĩ tuhotete ku reunite quite a number of our members. I think last year mũtumia ũrĩa ũraclaimire mbeca nyingĩ araclaimire 300,000. He hĩndĩ twarĩ Meru Maua, he mũtumia wa reunite na 700,000 cia mũthuri wake atamenyaga. Actually testimony yake yarĩ so touching. Akombete mshwari tondũ endagia mĩra, akombete mshwari nĩguo atĩ mekaga akĩgũra mĩra endie hwainĩ arĩhe mshwari akombe cia rũciũ, only for her to find out nĩ kwarĩ na 700,000 cikomete handũ. And process ndĩkoragwo ĩ ndaihu. It is very fair within 90 working days. Angĩkorwo nĩ ũprovidete indo ciothe na nĩ ma prove nĩwe mwene ũgakora. Niĩ mwene nĩ ndakorire mũthuri wakwa nĩ arĩ na shares kwa Eveready na ndiamenyaga. After ndamenyire 2018 na kwĩte 2013. Yes, the moment ndamenyire unclaimed assets nĩguo ndamenyire nĩ kwarĩ na shares cia Eveready. So you find he maũndũ maingĩ mũno andũ matamenyaga, na kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩa, andũ akwa moraga nĩ kwaga kĩ, nĩ kwaga ũmenyo. Koguo tutikaingĩrie maũndũ maingĩ hĩndĩ ĩrĩa guoka knowledge hakuhĩ nawe. Alright, tũgũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie Madam Diana. Okay. No nĩ njũĩ hena watho ũrathagathagwo gũtwarwo kũrĩa thĩinĩ wa mbunge wa kũgeria gũteithĩrĩria gũthinga ĩmwe ya mĩanya ĩrĩa rĩngĩ ĩkoragwo kuo hoka nĩ maũndũ megiĩ andũ arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao, nĩ athuri kana atumia ao. So no tũhe brief ya watho ũcio hihi na matanya marĩa ũratanya gũkinyanĩria. Okay, no wega. Ũyũ watho nĩ watho ndandĩkire mwaka wa 2013. Ndiarĩ na knowledge ya kwandĩka bill, no nĩ ndageririe. Na o tũtwaranangĩte ũguo thirikari yoka on board, 2016 nĩ twa presentire rita rĩa mbere kwĩ ũrĩa warĩ minister wa maũndũ ma gender wetagwo Cecily Kariuki. Again thirikari yacoka oyo na gũgĩcenjanio ma minister 2019 again tukĩhand over watho ũyũ kwĩ CS Professor Margaret Kobia. Tũgĩcokerio ningĩ ũgĩkinya kwa AG hĩndĩ ĩyo Professor Githu Muigai, tũgĩtwo tũkĩrwo ha hena maũndũ already me watho-inĩ no nĩ mũroneka he ũndũ mũrauga. Of course nĩ process ndaihu mũno. Tũkĩrwo tũkĩona government bill ĩna njĩra ndaihu mũno na ti straight road. Na nĩho twa decidire gũthiĩ na njĩra ya mũndũ kĩũmbe as private sponsor, member wa parliament. Na tukirora tukigeria gukinyira atongoria itu, and lucky enough ni twahotire guikara thi na
MP wa Rarieda constituency wetagwo Honorable Tiende Amolo niwe sponsor witũ wa bill ĩyo. Nĩ turatanya February parliament yacoka ikorwo introduce into parliament. Friday no nĩ ũguo tũramirora rita rĩa mũico na draft omwe wa bunge tuhetwo nĩ Honorable Tiende Amolo nĩguo tuhote kurora maundu haria makinyite kana yathie bunge ningĩ no icokithio na thutha. Koguo twi stage ya mũico biũ na nĩ atwirire tukihinga mwaka twendaga introduce last year but iratuike ku introduce mwaka uyu bill ya mbere hindi ĩrĩa bunge gucoka. Watho uyu ni wa kuruirira mutumia na muthuri wa ndigwa, turamita the Widowed Persons Bill 2026. Tukiuga widowed tutinauga widow kana widower, tuga mundu kwiriirwo ni spouse wake. Tukarora atiriri kwina watho wa succession no watho ucio ni mianya iriku iho na ni ugeretie ku amendwo muno. Tukarora maundu maria tuthiururukite tukamaigua na atumia ndigwa na athuri a ndigwa tukoya maundu macio tugekira hau. Tugacoka tukarora atiriri kwaririria andu to ithabu riao wega tondu KNBS nio mandated gwika ithabu ria thirikari no ithuĩ ta NGOs nĩ twĩkĩte KNBS mageka rĩao. Nĩ tũmenyete ithabu no thirikari nĩ tũrame challenge ithabu rĩrĩ rĩoywo wega na ithabu rĩrĩ rĩteithĩrĩrie policies guthondekwo rĩteithĩrĩrie kũgĩa kĩgĩna ya guteithĩrĩria atumia aya na athuri aya depending na vulnerability ciao toria kwĩinua jamii. Koguo nĩ bill turarora ego protect the social side of it ne protect the economic side of it. To mutumia wothe wa ndigwa ukoragwo akienda uteithio wa thirikari no kwĩ aria mangienda uteithio wa thirikari na tondu nĩ arĩhia igoti tutitware watho mbere tondu he undu njiguĩte andu makiuga thirikari ndĩratuteithia thirikari ndĩkaga. Kwĩ maundu matangĩhĩtũkio gũtarĩ watho maingĩ mamo thirikari-inĩ no mũhaka kũgĩe watho ũngĩkuotwo nĩguo ũndũ ũcio ũhote kũingĩra. So the Widowed Persons Bill of 2026 nĩ gũthiĩ bunge international rita rĩa mbere na ngwĩciria Africa ng'ima nĩ Kenya ĩgũkorwo ya mbere kũigĩrĩra bill teno. Nĩ njĩkĩte research yakwa na gũtirĩ bill ĩngĩ teyo. Counties citũ nacio nĩ tũraciĩta nĩguo ihote kũhĩtũkia. County ya Siaya nĩ ĩrahĩtũkirie na of course mahĩtũkĩtie madomicilĩte maundu macio kuringana na maundu maria mekaga kwao muno wa harmful cultural practices na ke. But the national one turamita the national legislation ya widowed persons ĩyo ĩna maundu ma mothe nationally ĩna national outfit ya mutumia wa ndigwa na muthuri wa ndigwa na nĩ njũĩ nĩ ũndũ tũgũikarĩra thĩ. Of course gwitũ kaunti ya Murang'a nĩ ndĩra expect tukorwo tũrĩa mbere gĩcigo kĩa Mount Kenya kũhĩtũkia. Twina mĩario tũraranĩria na atongoria aigana ona kaunti ya Murang'a na nĩ njũĩ very soon nĩ tũraikara thĩ na governor nĩguo tũmĩneane. Kaunti ya Nairobi onayo nĩ njũĩ nĩ ĩrarũmĩrĩra. Koguo nĩ watho njũĩ o ũgĩthiaga na mbere harĩa national counties matigĩrĩtio na Murang'a nĩ tũgũthiĩ mbere at least kaundu kega kakiume Murang'a county tukiarĩrĩria maundu ma widowhood ũgũkorwo na umĩte kaunti ya Murang'a. Ndanyumĩte kuo na actually mwaka ũyũ no International Widows Day tura celebrate county itũ ya Murang'a. Kuma ndanjĩrĩirie ũhoro wa atumia ndigwa tũtirĩ twa celebrate International Widows Day Murang'a na nyumĩte kũu. Ya June 23rd. Oh, June. Yeah. Okay. Gwendete gũcokia thutha hanini hihi ũcokie na njĩra nguhĩ mũno. Koguo watho ũyũ process ĩno yothe gũtirĩ hĩndĩ mwaumĩte mũkinyĩte bunge-inĩ? Aca tũtiakinyire bunge tondu yakwamagira haria ha AG. So twagikara thĩ na atongoria magĩtwĩra kũmĩtwara ta government bill ĩgũikara ĩgĩcokaga nĩ ũndũ o mũndũ ena ideas ciake o mũndũ so gũkĩgĩa ũyũ nĩ aratara ũyũ mwathi kwĩ ũyũ akauga ũũ. So nĩ ndirikanaga rita rĩa mũico Professor Githu Muigai augire to redraft, augire kwĩna need na nĩ arenda to redraft. So rĩrĩa kwagire delays icio twaikara thĩ na bunge maigana ũna ĩtagwo JLAC committee, Justice Legal Affairs Committee ya Parliament nĩ maugire kwĩna a very huge gap na gũkorwo kaunti ya Siaya nĩ ĩrahĩtũkirie ya mbere nĩ ĩronania need ya gũkorwo na watho wa
atumia na athuri a ndigwa, but of course county ya Siaya ĩrahĩtũkirie the widows bill 2025 na nĩ ya county, but ithuĩ tũrarora na njĩra nene the national legislation ya atumia a ndigwa, na kuma hau nĩguo tũcoke tũthiĩ tũrore policies icio ciothe, tũrore national action plan ya atumia a ndigwa, tũthiĩ tũrorete ũguo and see if we can have a widowed persons council in this country na ĩgũkorwo ya mbere tukirora gĩtarũ gĩothe kĩa Africa. Alright. Yeah. Nĩ maũndũ mega na nĩ riboti njega. Rĩu ndenda ngũhe kanya gaka nĩguo uge ũhoro. Nĩguo tũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩire tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Tutinamenya magithira. Nguga ũhoro na nĩ ngwenda kwarĩria mũtumia wa ndigwa kana mũthuri wa ndigwa wĩ hau, and especially andũ aya maraigua rũthiomi rũrũ tũraria, ndĩmere nĩ moke tũnyitanĩre. We are open up for membership. Thaa ici nĩ tũhingũrĩte membership itũ nginya mweri 31 March nĩguo tũgakorwo tũkĩhinga, na tũtindilaga na mũndũ kĩũmbe, tũtindilaga na mũtumia wa ndigwa ũmwe kana mũthuri wa ndigwa ũmwe, tũndilaga na atumia a ndigwa na athuri a ndigwa me ikundi-inĩ. To encourageaga ikundi cia andũ 25 koguo no mũke tũnyitanĩre na inyuĩ. Ndĩmahe namba citũ cia wabici, na nĩ ũndũ wa ũndũ wothe ũngĩkorwo ũgĩkũgia onakorwo nĩ cira wĩnaguo igoti-inĩ, wakiri witũ nĩ egũgũthikĩrĩria. Namba citũ cia wabici nĩ 0702 577 477, 0702 577 477, na arĩa makĩhũthagĩra Airtel no mahũre 0789 577 476, 0789 577 476. Ĩyo ya Airtel nĩ ĩrĩ difference ya namba ĩmwe, ĩyo ya mũico. Niĩ ngũmwendera mũthiĩ na mbere na gũtungatĩra ciana cianyu, angĩkorwo nĩ mwakwĩrĩirwo nĩ endwa anyu. Ciana icio nĩ inyuĩ irorete na igũrũ, nĩ inyuĩ mũngĩhota gwaka rũciũ rwanyu through ciana cianyu. Na nĩ ngwĩra atumia a ndigwa mũno mũno, harĩ ũrĩ menya we nĩwe kĩonereria kĩa ũrĩa ũngĩenda ciana ciaku